Gĩcigo-inĩ kĩa Mũtonya mwena wa Ruiru, aikari makoretwo nduma-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna thutha wa maabitha a Kenya Power gũcera itũra-inĩ rĩu na kũrenga thitima. Gĩtũmi kĩnene arĩ gũkorwo kũrĩ na andũ matambĩirio thitima ciao mũgarũ na watho, ũndũ ũrĩa marauga rĩu ũnyamarĩtie nginyagia arĩa mekĩrĩirwo thitima ciao makĩrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ thutha wa gũtũmĩra thitima ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 7. Rĩu ithuĩ tũrĩ ta itũra rĩrĩ nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ mathondekire borehole ĩrĩa ithuĩ tũkoretwo tũkĩnyua maĩ itũra-inĩ rĩrĩ, na nĩyo borehole ĩrĩa ithuothe tũkoragwo tũtegemeire. Borehole nĩgetha tuone maĩ ĩhũthagĩra thitima nĩgetha tũhote kũhũra maĩ mahote kũhũthĩka nĩ aikari a gũkũ. Nĩngeretie gũthiĩ nginya kũrĩa ngageria kũmaiguithia, no makanjĩra na thitima ciakwa nĩ harari nĩ njega tondũ no matwĩkĩrĩire, nĩ tondũ mathi kũrĩa nĩ marona twĩ system-inĩ magatuaga tunyitane makaiga raini. Kũrengwo gwa thitima ici marauga nĩ ũndũ matigĩte na hathara nene, kuona indo ciao rĩu nĩ ithũkĩte, no nangĩ makahinga biacara ciao iria no nginyagia ihũthĩre thitima. Mũndũ warĩ na ngũkũ no atũcino nginya tũkorwo twĩna ũrugarĩ, swabidi rwaku angĩka atĩa ndwangĩte kũgũra njiko ĩyo tondũ njiko no wĩra ndũrĩ mbeca ũgwĩka atĩa ti indo ciaku cigĩkue. Atumia tũinũkaga thinacara nĩgetha tũkorwo twaruga. Handĩ na wĩra wa gũcina nĩ ndĩrandĩkĩte andũ aingĩ na rĩu nginya rĩu matingĩkorwo me wĩra tondũ marengire hatarĩ habari. Indo citũ ciothe nĩ thũku, nyũmba andũ nĩ mathiĩte othe, ona ũgakĩrigwo nyũmba icio nĩ ciake wagĩakĩte. Akĩũria atĩrĩ tũgũthiĩ nakũ? Andũ ta ithuĩ thaa ĩmwe tũkoragwo tũrugĩte tũgathiĩ ũrĩrĩ tondũ tũtirĩ na thitima. Ndirĩ na toci ĩyo ĩramũrĩka, ndionaga gwatuka ndirĩ kĩndũ ingĩonera na ndirĩ na ciana nini. Ũndũ ũyũ marauga nĩ ũtũmĩte ona ciĩko cia wĩkinaĩ kuongerereka rĩrĩa nduma yaingĩra, arũme makĩoya ikinya rĩa kũraraga nja nĩguo kũgitĩra mĩciĩ yao. Nĩ athire ĩraiywo utuko na ndatua kuma ngĩigua nĩ magũthiĩ rathi, ndatua kuma ngĩrotoka tukuonyesha mzee hakuna giza ama ukifika dura kuna mtu atakusaidia. Hiyo ni shida tupu. Tuitana na Kenya Power. Ihoya rĩao kũrĩ kambuni ya Kenya Power arĩethe ũrĩa thĩna ũyũ ũngĩetherwo kĩhonia na macokerio thitima nĩguo mĩtũrĩre yao ĩcokererie ta na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.